Kuma rĩrĩa barabara ĩno ya Mau Mau yambĩrĩirie gwakwo gũkũ Kangema, andũ aingĩ makoretwo matarĩ na maĩ kuona mĩberethi mĩingĩ nĩ yathũkangirio nĩ mwene kandarathi ũrĩa ũraka barabara ĩno, ũndũ ũrĩa ũcũngagĩrĩria mũingĩ gũthĩnĩka nĩ kwaga maĩ ma mahũthĩro. Tondũ maĩ maya mokaga rĩmwe na rĩmwe, rĩu akorwo rĩngĩ ndũrĩ na ng'ombe ta niĩ, ngathĩnĩka nĩ ng'ombe. Ngoya mũndũ wa motorbike ningĩ agatahe mĩtũngi ikũmi, 15 na o mũtũngi nĩ ciringi 30 nĩwona. Rĩu nĩwona rĩu andũ acio andũ acio a mĩkawa no nginya mangĩthiĩ gũtahithia maĩ. Rĩu ũgakora gabaida gabaida karĩa kanini marahũthagĩra marabataraga rĩ, kau maragayana na gũtahithia maĩ. So rĩu nĩwona mũndũ ũcio mũndũ ũcio agũkorwo na thĩna mũnene mũno. No kambuni ĩrĩa ĩheanaga motungata ma maĩ gũkũ ya Kahũtĩ ĩkoretwo ĩkĩgeria mũthenya na ũtukũ gũtigĩrĩra ũrĩa mũingĩ ũgũcokerio maĩ ĩkĩnyitanĩra na mĩnĩstrĩ ya maĩ na ũtongoria wa matũra maya. Population nene mũno ĩgĩtuĩka affected makĩria mwena ũyũ wa kĩanda wa Kangema ona Kenya-inĩ town no twĩna gĩkeno tondũ rĩu wĩra wa relocation nĩ wambĩrĩirie. Mĩciĩ ĩtanyihĩire 5000 nĩyo ĩkoretwo ĩhutĩtio nĩ thĩna ũyũ ona gũtuĩka kwĩna matũra maramũkĩra maĩ na matiribũ. Nĩ njũĩ nĩ ka process kanene ona rĩothe tũgeretie kũhe kũrehe kũrehe pressure nĩgetha wĩra ũyũ ũthiĩ na mbere ta thirikari nene ona PS Wairagũ nĩ ateithĩrĩirie nĩgetha kũhe pressure nĩgetha relocation ĩyo yambĩrĩrie na nĩ tũrehoka nĩ ĩkũrĩka na ihenya o ũrĩa kwahoteka. Gũkĩrĩ ũguo mũingĩ nĩ ũrĩtio ũgĩe na ũkirĩrĩria amu tabarĩra ici cierĩ nĩ cia thirikari na igũkorwo irĩ na ũguni mũnene kũrĩ mũingĩ, ene kandarathi makĩũrio maranagĩrie mbere ya tabarĩra ici ciambĩrĩirie. So far no tũkiuge no wega nĩ tondũ nĩ maendeleo maratũkora, nĩ tũrenda bara na nĩ tũrenda maĩ. Ihoya ritũ nĩ tũngiuga korwo no kũhotekeke bara ĩteng'erio nĩgetha maĩ monekere gwa gwĩkĩrwo. Ngĩribotera Inooro TV kuma kanyanya-inĩ ka Ngema kauntĩ ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.